Atwarithia a bodaboda hamwe na honge cia ugitiri tauni ya Thika nimanyitanĩire hamwe nĩguo kũhukia wĩkinaĩ tauni-inĩ ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, chairman wa gĩkundi gĩkĩ kĩa bodaboda James Iboro augĩte matigũkorwo magĩtĩkĩria arĩa mateyandĩkithĩtie na sacco o yothe gũkorwo magĩkua tauni-inĩ ĩno. Nĩtũkoretwo tũgĩthũkĩrio rĩtwa na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ wa andũ a bodaboda tũgĩtagwo gĩkundi gĩkĩ rĩrĩa mũkana kĩa mũngĩkĩ, na ithuĩ andũ a tũkoragwo nao makĩruta wĩra kũrĩa bara-inĩ tũmetaga supervisors na andũ mandĩkĩtwo, nĩ mũndũ wĩna baji, nĩ mũndũ wĩna gabuti ka wĩra andĩkĩtwo o ta kĩama kĩrĩa kĩngĩ, akandĩkwo o ta kambuni ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha arutage wĩra handũ hau, na ithuĩ no twende kuga ithuĩ tũtirĩ andũ acio marerwo. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ John Mugendi nĩikĩtie mũkana mũnene kũrĩ amemba a gĩkundi gĩkĩ arĩa mangĩkorwo magĩkuruhania na wĩkinaĩ na kuga nĩ marĩoyagĩrwo ikinya iritũ rĩa kĩwatho. Mugendi akĩingĩra nĩtũkorwo tũkĩmũmenya tondũ gũkũ Thika marima maitũ kana wodi citũ tũcihete na coding system ĩrĩa ĩtũmaga tũhote ku identify mũkora ingĩra gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩtũrutaga wĩra wega na honge cia ũgitĩri ciothe nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ wothe ũreka mĩtugo mĩũru sector-inĩ nĩoerwo makinya marũrũ. Mũteithĩrĩria wa County Commissioner Thika West Milton Osia augĩte nĩmegũtigĩrĩra ũgitĩri nĩwagacĩrithio na gĩkĩro kĩnene tauni-inĩ ĩno ya Thika. Kwa upande wa usalama bado mambo ya kusafirisha wakora ama kujiingiza na wakora kwa mambo ya kuangaisha wafanyikazi wa Thika bado tunawamulika kwa kupitia idara zote za usalama. Ukipatikana nao utashtakiwa na utadhibitiwa kisheria. Tukue waangalifu kwa mambo ya usalama kwa sababu usalama ni chombo muhimu sana katika kuendesha biashara yetu hapa Thika. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika, gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu.